Good. Geitheka muno mwiroreri witu haria hothe uri rucini rwega rwa muthenya wa mwambiririo muthenya wa Jumatatu mweri 16 mweri wa kenda mwaka wa 2024 tukiambiriria tafarira ya Inoro rucini thutha wa kugoca na gucanjamuka muno na tafarira ya Hosana haria hothe uri thini wa bururi wa Kenya ona nja ya bururi ngakunyita ugeni witekere tunyitanire mathaa matatu matafarira ya Inoro rucini niturikorwo na ageni. Mugeni wa mbere ni Benjamin Wangare wa Inoro FM ne gukatumuramure magatheti. Mugeni wa keri ni Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ mũmbunge wa Laikipia East na mutongoria wa kiama gia TSP ne guka nigetha turanie maundu meri matatu moria uteti uikaire thini wa bururi na niturikorwo na muthuri ogwetwo Injini Macharia tukirora mugambo wa andu ethi. Injini Macharia ni wa kuma kuria county ya Murang'a specifically mwena wa Kandara. Injini Macharia kuma Kandara Murang'a ne guka nigetha turare mugambo wa andu ethi naguo uroiga atia riri uteti urathie na mbere na kuyuhia ciande goko bururi-ini. Itana kuroria ngatheti cia muthenya wa umuthi ciroiga nguona ari wega turore kiugo kia umuthi kiria giatumwo goko kwa Tinjo ya Machotatu na kiugo muthi giatumwo ni Mwalimu Macharia wa John kuma Muruka. Mwalimu Macharia wa John kuma kuria Muruka Kandara atura tuthome thimo 20 muhari wa 13. Thengio muno messenger producer ati tiga kwenda toro ndukae guthina. Tiga kwenda toro ndukae guthina ikaraga weiguite na ni uririaga irio ukahona. Tiga kwenda toro ndukae guthina ikaraga weiguite na ni uririaga irio ukahona. Gwiciria mundu gwetwo Gaceru wa A+ no wanyito horocio ndukende toro wenda toro ni uguthina ikaraga weiguite na ni uririaga irio na ukahona. Kanitha-ini tugaga Mwathani arathime ciugo ciake theru na rio ritwa riake ria mwere ritwa rigocagwo tene na tene niguo tuike guo karanja wa mekiuga amen. Ngai ni mwega na hindi ciothe, Mungu ni mwema na kila wakati. God is good and all the time. Gatheti ya Daily Nation eragwa secret deals Rock Ruto's regime. Ate thirikari ino ya President William Ruto ena maundu maingi muno mahitho ikite. Maundu mahitho maria muigi utamenyaga, muigi utoragio ciuria, muigi utetagwo kurio mawoni, maundu kihiri mahitho maria hihi mangia gucungereria hadhara kuri bururi. Taru hena undu uyu wa kuneanwo gwa kiaro kia ndege kia Jomo Kenyatta kuri kambuni imwe ya kuma bururi wa India itagwo Adani. Undu ucio ni urehete matokoya, ni urehete ngarari, ni urehete uregani ona nginya gugathio igoti-ini. Maundu macio thirikari ino ikite gugatuka ni maundu mangihinyiriria murihi wa igoti. Hena uhoro ucio wa kambuni ya Adani gacoka ngaigua rutiga kiwanja kia ndege ona ni arenda kuneo thitima. Adani aneo kiharo kia ndege na aneo thitima. Ririkana uhoro wa maguta ma kuruga na maundu maingi muno mekitwo ni thirikari ino na njira ya hitho. Ndeto icio ingi ni kige gutuma githomo kia university na macukuru kiharagane tondu wiki ino kana kiumia giki arimu wa university ni marenda kugoma. Makiria ma andu 30 aria makorwo thini wa university cia muingi na colleges ni maraiga mirothi magiteta ni tondu wa kindu kiretwo CBA collective bargaining agreement. Ogwo ni kuga kiumia giki na kuo mathukuru ni gukorwo kuri na mathina. Hena bicha yekirwo gatheti ya Daily Nation karatathi ka mbere ya President William Ruto arigongona ria kanitha wa ED kuria Nyeri na giti kia Deputy President Rigathi wa Gachagua gitire na mundu. Giti kia Deputy kiri utheri Gachagua ndanahota gwikinyia igongona-ini riri amu arari igongona-ini ringi ria kanitha kuria Kirinyaga. Mathaa maraga gutwarana niguo andu a Deputy President miario maroiga aria maragia ndeto ciake maruga mathaa ni marahingicanire maraga gutwarana. Uguo Deputy President Rigathi wa Gachagua ti kurega guthi igongona ria President kuria Nyeri ni mathaa matanatwarana amu eri marari o magongona-ini ma kanitha. Icio ne tukuigwa nginya uteti uria uraririo muthenya wa ira
kuria guothe atongoria marari siasa irari nyingi muno ndeto icio mwiroreri haria hothe uri njetekeria ni turi cimuramura na Benjamin Wangari. The Standard iratwira borithi riu maratongorio ni convict, mundu muohe, mundu agirwo korwo njera niwe thaici uratongoria borithi etagwo Masengeri. Masengeri ni atwirirwo kioho na akirwo etware gwe Commission of Prisons nigetha atwarwo Kodiaga kana Kamiti kana Naivasha kana Kodere kana Shimoratewa. Ndari areneana riu thaici borithi muratongorio ni a convict, mundu agirwo korwo njera. Riu kioria ni riri, what happens next? Guguthie atia? Mundu agirwo korwo agitia watho, mundu agirwo korwo akirutithia watho wira, akiona ati muingi ni uratia watho, we mwenyewe ndarautia. Tutie twakora handu ta haha na rita ria mbere gwikora borithi gitongorio ni convict ni mundu muohe, ni mundu mutuirire. Ndeto icio ngene cia mawira yeia wakwa ati ni murerirwo kwina mawira Germany, mawira 250. What jobs? Ni mawira mariku mau murerirwo kuri ati mugutwarwo bururi wa Germany? Thirikari ya Germany irauga ngo ikamukungararia. What jobs? Germany denies. Bururi wa Germany ni uraugire ngo ni urareganire. Germany denies Ruto 250,000 deal ya mawira. Macio na mangĩ maingĩ mwiroreri nĩ tũkũmuramura maithirane wega. Twina Benjamin Wangari wa Inooro FM kwa ihinda rĩrĩ na gĩtĩo kĩnene. Njetekeria ngwĩre atĩ no ũnjarĩrie na njĩra ya SMS 2248 na mũndũ wĩna ya kawaru no amĩhũthĩre. Na rĩu reke tũthome mohoro marĩa maharĩirio nĩ andĩkĩtwo a mohoro harĩa hothe ũrĩ. Good morning. Maya nimo mohoro ma Inooro rucini. Munini wa President Rigathi Gachagua ndanekinyia igongona-inĩ rĩrĩa rĩrekinyĩtio ni President William Ruto kaunti-inĩ ya Nyeri rĩa kũrugũria Archdiocese njerũ ya kanitha wa AIPCA ona thengia ya gũkorwo erĩgĩrĩirwo kũnyitanĩra nake. Gachagua arari na igongona ria kanitha mwena wa Farisho Dia kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩrĩa cirigaine na kaunti ya Nyeri, na ta ũrĩa Kamau wa Mwangi aratarĩria, President nĩorĩtie ateti matianĩrie ũteti wa mwaka wa 2027 ĩndĩ mambe matungatĩre mũingĩ. Igongona-inĩ rĩa kũrugũria Archdiocese njerũ ya gĩtaro kĩa gatagatĩ na kĩrĩa gĩa ithũĩro thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ngangarithi gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Nyeri taũni nĩkuo ndariri cia njahũkano gatagatĩ ga President na mũnini wake ciyumĩrĩtie, kuona ona thengia ya kwĩrĩgĩrĩrwo gwĩkinyia igongona-inĩ rĩrĩ. Mũnini wa President Rigathi wa Gachagua ndanekinyia, gĩko kĩrĩa gĩtumũrĩte ciũria nyingĩ igũrũ rĩgiĩ thiritũ yake na President Ruto. Ithenya-inĩ rĩu mũnini wa President auma igongona-inĩ rĩngĩ kaunti-inĩ marigainie ya Kirinyaga kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Farisho Dia, igongona-inĩ rĩa ũkũngũĩri wa mĩaka 100 ya wĩtĩkia. President ekinyĩtie gũkũ thikũ nini thutha wa thiriti ya Gachagua gatano ga kiumia kĩhĩtũku gũkĩrĩra President makĩmũkuruhania na njahũkano iria ciĩyumĩrĩtie kĩrĩma-inĩ. President orĩtie ateti gwĩthemania na ũteti wa mwaka wa 2027 na handũ ha ũguo kũnyitanĩra nĩguo gũtungata mũingĩ. Tafadhali tupunguze mambo ya 2027. Huko 2027 ni Mungu na wananchi ndio wataamua, lakini sasa tuko na miaka mitatu. Hii miaka mitatu haitakuwa tu ya kupanga vile utashinda tena 2027, kwani mtu anachaguliwa tu, akichaguliwa siku hiyo hiyo anaanza tena kupanga vile atashinda uchaguzi hiyo ingine. Thirito ya President na mũnini wake ĩkoretwo ĩkĩonekana gũkorwo ĩgĩthata o gũgĩkĩa, rĩrĩ gũkoretwo na mĩhuhu ya gũkorwo nĩ mahũkanire na thikũ ici matirona na ritho kwa ritho.
You have been christened as a cunning hare, ambaye ameuliza mwenzake waende wakachape mabibi zao, na sisi wengine tukaitwa hyenas. Unajua wengine tumeitwa barking dogs, and you are the dog owner. But I want to tell you, Excellency, take heart. Let us focus ourselves on delivering the commitments we made to the people of Kenya, not on how to win the next election. Na hata hiyo ukiweka mawazo yako yote 2027, na Mungu akiamua mambo ingine utadu. That viper on your hand, Your Excellency, the viper, the snake in your government, please shake it off. Shake it off, Your Excellency. Shake it off, not for your own sake so that it doesn't bite you. Shake off the snake on your hand so that your hand may do what the Lord purposed that hand to do. As the governor of the county of this Nyeri, mahali ulituacha hapo ndipo bado tulipo. You are in our hearts, like we have always said. Maya mothe meyumĩrĩtie rĩrĩ ndariri ciothe ironania gatithio thiriti-inĩ ya president na mũnini wake na gũcũngĩrĩria kwĩyũmba kwa mĩahũ ya kĩũteti. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyeri, Njĩta Kamau wa Mwangi. Uteti wa Kirima uthiĩte na mbere na kũhiũha. Atongoria arĩa megiritanagia na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua magĩthiĩ na mbere na kuga no nginya aheo gĩtĩo ta mũtongoria wa Kirima. Makiaria marĩ mwena wa Baricho Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, atongoria aya nĩ marokĩrĩire arunao arĩa maranĩrĩire mĩto ya kũnyita mbaru minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki, makiuga nĩ njĩra ĩmwe ya kũgayũkania kĩrĩma gĩkĩ. Boni Wathuku nĩ aratarĩria. Hĩndĩ igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 100 ya kanitha wa Gatoleki wa Baricho kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkĩo kiuma kĩharo kĩa ũteti wa Kirima, atongoria arĩa manyitaga mbaru mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua makĩng'ethanĩra na mwaho wa atongoria na arĩa manyitaga mbaru mĩto ya President William Ruto. Matongoretio nĩ Senator wa Kirinyaga Kamau Mũrango, wa Kiambu Karũngo wa Thang'wa na mũmbunge wa Kirinyaga Jerry Maina. Atongoria maugĩte atĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua nĩwe mũtongoria wa gĩcigo kĩa Mount Kenya na maguthio na mbere na kũmũnyitirĩra. Na njuga gĩgatiba ĩkoragwo very clear, gũkorwo na president na deputy president, no ũguo nĩguo binya ũkoragwo gaĩte. Rĩu ndĩngĩũria andũ aitũ arĩa tũthurĩtwo tũnyitane bamwe to make sure Kirima kĩthiĩte wega, tũnyitĩrĩre Rigathĩ. Nĩ mwendete Rigathĩ wa Gachagua, nĩ mũgwĩtĩkĩra mũndũ agĩre gĩtĩo Rigathĩ wa Gachagua. Ukimuona mtu akikwambia ati tutafute kiongozi mwingine wa mlima na tuko na Rigathĩ Gachagua, mwambie rudi nyuma. Atongoria magĩũkĩra aruna arĩa mathire mwena wa Nyahururu na arĩa manĩrĩire kũnyita mbaru minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki ta mũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ, makiuga atĩ atongoria marahũthĩka kũgayania gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Nĩ ndũgamano ĩrĩa hinyĩrĩirie kanitha kũingĩrĩra na kũrũgamia mĩario ya ũteti, makiuga rĩrĩ riuma igongona rĩa gũkũngũĩra kanitha. Gavana wa Kirinyaga nĩwe igũrũ akĩonania icoka ciake cia kĩũteti na kuga atĩ nĩ atũmĩtwo nĩ President William Ruto igongona-inĩ rĩrĩ na kĩgĩna kĩa milioni 2 mbere ya mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua, augĩte atĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtungata mũingĩ ũrĩa wamaikĩirie kura. Mheshimiwa Rais amenituma na milioni 2 nipatie fadha ili hapo ishikilie kazi ambayo yenye ijamalizika, na akikuja hiyo wakati ingine tutajua vile tutakuwa tunasaidiana, si ndio? Mwena-inĩ wake mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua ugĩte atĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya makũgayania mũingĩ, akĩũria ateti gũthikĩrĩria ũrĩa mũingĩ ũrauga. Andũ aitũ aya na mũndũ ũtamũĩ wega no amakuĩ o ũguo eciria atĩ nĩ andũ makirĩte ũguo andũ akĩu aya niĩ nĩ ndĩmoĩ ndĩmathiaga kahora tondũ nĩ ndĩmoĩ andũ aya aitũ makiraga ũguo ki ndũngiuga kũrĩ ũndũ moĩ. Gachagua nĩ okĩrĩire atongoria arĩa mataramũnyita mbaru na kũmaririkania nĩ ametheire ituro iria maikarĩire. Kai tũthiĩ na mbere na gũkira
na guikara na ugi no ithuĩ twarĩ kuo no ithuĩ twĩ kuo no ithuĩ tũgakorwo twĩkĩ. Ũteti wa kĩrĩma-inĩ ũgĩthiĩ na mbere na kũrerembũka kaunti-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, atongoria itikĩro itiganĩte marehete ũteti gũkũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kũrĩa mũndũ aragucia mũrĩngĩti mwena wake, na kĩrĩa gĩtigarĩtwo rĩu nĩ kuona kana ũhoro nĩ ũkũhinga. Handũ-inĩ ha Inooro TV tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maya maitha rĩa thinacara nĩ atĩ gĩkundi kĩa andũ ethĩ kuma kaunti-inĩ ya Meru nĩ kĩyumĩrĩtie na kuonania kũnyita mbaru rĩendekithia rĩa gũtua minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki ta mwaria wa gĩcigo gĩa gatagatĩ. Gĩkundi gĩkĩ kĩrauga Kindiki nĩ onanĩtie ũtongoria mwega ũtarĩ wa kũgayũkania mũingĩ na mĩthingi ya ũndũire kana kũrĩa mũndũ oimĩte. Peter Mwangi ena ũhoro makĩria. Tumechoka pale kufinyiliwa. Mimi wazee wetu hawakusema wakati resources zilikuwa zinagawa. But 60 years Mau sisi ndio tulipigana. Nini tuko nayo yetu? Na sisi tunasema hivi kwa sababu watu wameanza kugawanyisha hii Kenya. Sijui milima, sijui nini. Wakigawanya milima wanataka kugawanya, wagawanye pande yao. Sisi pande yetu acha tukae nyuma ya rais. Sababu sisi tumeikaa kwa Moi, tumeikaa kwa opposition wakati ya Nyayo. Nini tulitoka nayo? So saizi tunataka wakati tuko na serikali ambayo inaweza tusikize kiongozwa na rais wetu Ruto. Tutumie Profesa Kindiki, rais wetu atusikize, atufanyire mambo alikuwa ametupromise. Kwa sababu ile itafanyika, tutaanza kugawanywa hivyo, then ile maendeleo ilikuwa hapa, ikuja hapa kwetu ipotee. Sisi hatutaki kupoteza maendeleo sababu wa vijana wote wako hapa wengi hata wana kazi na wamesoma. Kavinda kao ni kadhiru. Yes. Sisi hatuna nafasi ya wanasiasa ambao hawana interest za Mount Kenya East. Na sisi tumetambua Kindiki. Na kama mbaya. Ukiamua kuchapa Kindiki ni sisi unachapa. Na sisi hatutakusamehea. Na sisi hatutasahau, tunajua marafiki zetu, ukichapa Kindiki ni sisi unachapa. Good. Riboti hiyo nĩ kwamba gũtũhũmũka rito rĩa mbere rĩa mohoro maya ma Inooro rũcinĩ. Mũroreri harĩa hothe ũrĩ wanatwacokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ haraya nĩ tũgũthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Muthenya wa kana tariki 19 wa kenda mwaka uyu kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni director wa Jiko wa Kariuki na Martin Kamau kuma Farmwood Ventures Limited, ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. I mean, do you want to share the good news or the bad news? And I said, let me get the good news. And he said, the good news is you don't have stomach cancer. The bad news is you have colon cancer. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nie Anupama Fanraj Shah, dire waku. Nie dire mutumia waku. Rĩtwa rĩakwa no Anupama tu.
My name is Sebastian Mutuku Wambua from Machakos. I am a retired systems analyst. I'm into 6 months playing, and I was not even expecting to see anything until when I saw that text message, and I couldn't believe it. I got 12 predictions out of 15 on the jackpot. The first person I told was my wife. This is good money. I think it will go far to help myself and a few other people that may be in need. I want to encourage other people. Please go ahead and try your luck. It's always good to try, just like I did. Looking at my win here, Shabiki Minnesota. Thank you, Shabiki. Shabiki Super Jackpot. Ni time yako. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 671. Atongoria matiganite agwataniro ya Azimio nimokireire utongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza makiuga kuma eyukia wathani miaka 2 mihituku miturire ya a Kenya ithiete na mbere na kurituha ni tondu wa thogora wa iguru wa muturire na oho thirikari eno ndihotete kuhingiria a Kenya ciiraniro nyingi iria ciaheanirwo hindi ya kampeini. Atongoria aya oho marauga thirikari no ya Kenya Kwanza ndikoretwo ikinyitirira undu mwe na kugacirithia wathani wa thirikari cia matura undu uria waya gucungiriria gukua gwa thirikari cia county na makiria kumana na thina wa gucirithirio kwa becha iria thirikari nene ibatie gukorwo gitumira ma county. Kate Muthoni ni uratiriha mohoro maya marucine. Makiaria marikanithaini wa ACK St. Joseph County ni ya Kirinyaga atongoria agwataniro ya Azimio magitongorio ni Kalonzo Musyoka maugite miturire ya Kenya thiete na mbere kurituha kumariria thirikari ya Kenya Kwanza yeyukirie wathani. We elected leaders believing they were leaders who lead us to prosperity. Kumbe they were not leaders, they were dealers who were there to make deals for themselves. We elected people we thought were patriots, kumbe they were profiteers who are making profits from selling the crown jewels of our nation. We will not sit and wait the country go to the dogs. We love this country so much. We have seen it. We know what poverty means. We know how wrong policies can affect a whole nation. Kurigana na atongoria ya ciiraniro iria President William Ruto arekagiriria hindi ya kampeini nicio ciatumiria andu mamuthure indi riu miaka 2 kuma riria athurirwo andu no gweterera mareterera kuhingirio ciiraniro icio. Everything William Ruto is doing is campaigning for 2027. Mukisikia kuna shida in the Mount Kenya region ya kugawanya the region mara mbili, mujue that is a strategy by William Ruto ya kupanga 2027. Oho ni mamenereirie thirikari ya Kenya Kwanza makiuga ndikoretwo igitia gatiba ya bururi undu uria ni ugwati kuria oho mogite gucerithirio gwa kigina gia thirikari cia county kwaya gucungiriria gikuo gia wathani wa matura. Waiguru, hata ukiwa rafiki wa Ruto, you are the chair wa COG. Speak for devolution. When devolution is dying, lazima wewe, you must be the front line. Atongoria ya oho maugite guthondekwo gwa thirikari ya urumwe kwarongoreirie kuhukia mung'ethaniro undu uria mamenereirie makiuga mwaho wao ugutigira ni wathie na mbere kumurika wathani wa President William Ruto niguo kugitira indo cia muingi. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Kate Muthoni. Good, thank you muno Kate Muthoni. Ripoti yaku ni yatutirihera mohoro maya ma Inoro rucine mweroreri haria hothe uri mohoro mangi megukinyira ona cianda thaa 5 cia rucine. Karibu sana o ringi thini wa tafarire eno ya Inoro rucine. Njoroge wa Githiji ari o rutha na wiki ino niyo ya mwisho Njoroge. Jumatatu ino ngai atukinyiria mweri 23 ukorwo wi guku thaa 10 cia rucine. Riu tura report tene ithuothe riu tukaga mathaa meri before koguo riu umenye tura report riu thaa 10 ithe ndona toingira tumete nja riu kuchachisha tu yani kuweka nini tu reke jikie ritho maga maonine manyu
koko nyone ura murajira kaira ndehirwo ya 22488 mundu wajira Kamau HSC gaitheka thengio muno na geithia HSC mwenzako Benjamin Wangari na ukwenda kuga ateti a Kirima meite kamucamanio tondu kwata gukagana gwate kware Kirima. Macio ni maoni ma Zack Maina ari kuria Naivasha. Morgan wa Pangani ni wathekio ni uhoro cio wa kuchachisha. He mundu roga nayo enda kuona mheshimiwa Kate Waruguru okete studio na akorio ciuria thengio ni tugwathana na muhesh Gideon Njera wage Ocean kwa Nyahururu roga warahurirwo Jeremiah Watire na Dan Sheram Umoja B Center makiendia cuma marahoke na matidie wega cuma irakinyia ate thiko ici. Kuma kule county ya Laikipia thengio muno Bishop Saitoti message yaku ni ndamiona uratwira Ngai ni mwega ni gutuhe kiumia kingi gia kirathimo gaitheka muno Kamau. Asante Bishop Saitoti kuma kule county ya Laikipia ni ndirikanaga ni twari nawe miaka igana na mithiru kule ya Laikipia West. Mundu gitoke ngori wage akaja ndari na ururu cine mheshimiwa Irene Wachuka mama yao. Message yaku ni akinya wega fio muheshi thengio muno Kinyumo wa Gicuguma uratwira ithuothe tutindie wega. Mr Jagon ndari na uru Maina wa Maguru ona kenotaguo aroiga ati ndari na uru iyo igi ni ya mundu rori akiuria no kiagetagwo Macawa Ngoingwa rori hai kari oguko Kirima-ini kari o Kirima-ini turaigua horo kari o Kirima-ini Kirima giki gitu gia Kirinyaga kari o kuo turaigua uhoro. Abunu asine ndakwina we kuria Karuguru Ruiru geithia andu acio muno andu itura riu ria Karuguru mera ni nguka tuthondeke group ya Karuguru welfare uranjira ngugeithiria Benjamin Wangari na uroiga ati uhoro uyu wa mutongori wa bururi na munini wake niki kirahane karume na ruingi ni rwake thengio muno muthuri gwitwa Bunu asiwe kuria Karuguru na togo ndakura ni nguka tuthondeke Karuguru welfare. Benjamin Wangari wa Inoro FM Deputy Head of Radio geitheka rucine na karibu sana goko Inoro TV. Na ndi mundu mukenu nego HSC amune kiumia kingi ona ni ndiganagirwo ati ni ndaheirwo ngerendu eyo ni wega muno ni kundirikana nego yo ni tukoragwo nayo ni gutugwo twatugirwo ni undu wa kuruta wira wiraga wira nduri wari amundu nema nie ndikire mukenu muno ni kuroka na ngeithi nyingi muno kuma mwena wa Mathira Karatina aya urari ko ndirari ko weekend na ni twatinda wega muno ugeithitio ni andu ona ndirona gata turenda kumemerekia magatheti oro hau aya ene wega rero gugeithie muno ngeithi nyingi muno ni atumia na arume aikaria Karatina ni matwenda neguo oh yes ni ndamukira ngeithi icio cia andu acio itona ne ndimendete muno asante na shukuru sana oguo ngeithi icio irokire ri no oguo wachirehe moko matheri ni ndaciamukira ndakena ni kuhika wahika ndire moko matheri ni kuona ndona atiriri indo nyambe nguigire tondu ni ngugikunengera ndi mwathiki neguo ni wega uguo na ni he cio nguigire cia njoka wa Githunguri Dailies njoka wa Githunguri Dailies ona ni agunyeire riu ciaku ni njui niki kaina ke njoka hana ati nani akita wega ni murata witu ni agenetie thengio njoka wa Githunguri Dailies thengio ni na ni ndikire na uru ni ndoka nigetha tumuramure giki ari kimia kia muthia na ni ndiraririkaniria ati ni uraugi he muthuri turai nake hau we ni aranyuite na tiri ai ajira ndiri gaceki ndaiguire gusainirwo ati ni waheanire uhoro cio ukiuga gaceki ni ugusaina nige gusainwo igathiko 10 kanyamu kama takega we kanyamu gego gukenia marakwira ate hau kwa ndaka igire nigetha tumuramure haha ri ndona ndena digital na ndu guku ni nyingi muno mundu gwitwo Simoni Ngethe ni mundu mukenu muno na Wanjiko wa andu akuru ni kumumenya ndamuna my sister aranjire na kuria Githii akibanga uhoro wa gukunguira andu akuru no andu anini mariganagirwo ati andu akuru ni gukura marakura ati urakura ri ira tiguo kuri umuthi andu anini mariganagirwo muno makariganio ni maraiteka tukauga Wanjiko ri Ngai athi na mbere na
na kumuongerera ugi na ugima mwega wa mwiri na wacemania nake ona kanyamu ngeneana ri munengera kanyamu atwathi ateithia aciari aitu ndahoyaga gure nguo acha Wanjiku atigire wira munene muno South Africa niguo agiuka ni tondu wa aciari aitu na ndairaga ngoro niyo acha ni mundu akuraringanagiririo ta ngaita ni wanyita ona ni nyonaga riria gwatuika he mundu wahuruka wando cia tungataga ni aiguaga ruo muno ona agatutambiria ruo ruu tondu kuu nikuo kweheana niguo amakuaga ta aciari ake na ni akaga wega Wanjiku mwamuona mukamuhe kindu oh yes definitely ege haha ri hai kama una Benjamin mimi naitwa Alex Mwirege ni ukuthomete yo ehe ndimionete Alex Mwirege ni muremavu na aroiga ni riu githwari ni kiangira hau ino ni wo guthoma aya ni kunengera in fact ona dio ni kege atumarere makunengera ya 22488 kagutwe kamuchiere kai konagio mugeni dio wanengerwa yo niki Robert Njuguna ni akugeithia muno na Reverend David Kamau o ndumwe na Warispa na mundu gwitwo Admiro na 50 plus Mr. Kihoro geithia GVN nenda geithia muno my brother my friend Mr. 50 plus Warispa ni uria wakangemi no ni athamiria gicoka mwena wa Muranga na mundu twitaga ng'ang'a ni muonjoria na muthukumi na njira ya kandarathi ni wa kaunti ya Nyaikuru ng'ang'a ndamuona ni wamuona wa kuria Naikuru mundu wa bata ucio one na Isaac Gigi wa Kenny Ambassador kabisa asante karibu sana riu tugicokereria tukumuramura gatheti tatuhutirie headline cia magatheti Daily Nation eroiga atia na The Standard eroiga atia Wangari Daily Nation eroiga secret deals rock Ruto's regime ne kuga ati kwena maundu mekitwo na hitho na thiri megemaine tabarira nyingi cia guthondeka bururi mataraumukana The Standard eroiga dilemma having convict police boss ati kwena gukorwo kwagagite oguo gukorwo na muthigari munene mutwire ati boto ya borithi iratongorio ni mundu fati ukorwe njera mundu fati ukorwe kodiaga Shimolatewa Manyani na King'ong'o Kamiti Kodere kana ira Meru itagwo atia ya Meru ya wariganira afati ukorwe thini na ngiaga mundu kumunyita ndo wetware ona rerirwe ene anegwe Commission of Prisons dio niki atari areneana dio agite kweneana niki masengeri tondu he mundu ngithigotine uge he's unfit for office gutongoria tondu ni mutwire ikoreherwo gate ni urugamire muno Good, thank you muno haria hothe uri ugithina mbere na kwirorera Inoro TV na hinda riega ria kumuramura magatheti thini wa studio tuna Benjamin Wangari HSC kuma Inoro FM tukwanjia na gatheti ya Daily Nation Benjamin Daily Nation na turerwo thirikari ino ya President William Ruto iria koretwo kuo miaka iri maundu maingi maria reka ni mahitho na muingi nduragio ni thirikari irakirwo oguo igoka na kiundu na ni kiundu turerwo kina dire ramifications na kirahuthira mbeca nyingi na mbeca cia bururi ciumaga kuri andu niyo marutaga igoti one riu ongethie page 4 ri ni ugukora ni mariko thirikari ino irerwo ikite na hitho wa mbere ndeto iria ciehotha iciro moine cia andu ni ndeto cia kiharo kia ndege kuria guku kwena muonjoria gwitwo Adani kuma India Adani uyu ti andu ngi a Kenya mamuwe na kuratuika Adani uyu ti bururi umwe kana meri ana igatithio na igatitwo kungi na okite tumune kiharo gitu kia ndege kiria kinene thini wa Eastern Central Africa na kiri na motungata maingi tumune nginya taito ya mugunda ucio nigetha riu ambiririe gwithukuma kanyamu miaka 30
miaka 30 akamaga kiwanja giki ati mwana uri uguciara gakore mundu mugima na akajia guciara mundu uyu ugwitwo Adani ri ni aratumire aruti wira akiaro kia ndege Magome mauge matiranyitanira na matiraiguana na uhoro ucio tondu wikitwo na njira ya hitho matinde to maramenya ni marenda uiguano wothe uigirwo metha-ini mawone to turona ngatheti ici haha mataukirwo tondu nao mari na itemi wakeri Adani twamunengera kiwanja ri tucoke tumune thitima ni urigita kunjira ni rauga ati waya citu ni nguru na tubeca haririe ciringi bilioni 127 cia gutucenjeria waya icio mau ni mau ucio ni undu wa kere thirikari no erekete gutwira ni arenda kiharo na ni araiguira thuti uhoro wa thitima ni uririkanaga ati ni turendo tucabe mbeca njeru ni turendo ati ici twenecio ni nguru hau anene onjoria no mataukirwo niritaukagirwo ati ni turahota guthondeka mbeca ingi njeru na turi he igithondeko na iguthondeko ni kambuni ya Mujerumani na Mujerumani yo turamuriha ciringi bilioni 14 gututhondekera mbeca mbia itwe kana guthondeka nyingi arihire hau kana kwamba kuriho na iria nguru hau na ndimenya muthondeki wa mbeca arihagwo ate arikia guthondeka ri kana atathondekete ni aheagwo kanyamu wangari ni uiguite uhoro wa maguta ma kuruga mangi twareheirwo guku na tugiigua gugitingia ruhoro ndeto icio ciothe ciekirwo na hitho na bururi ugite ciringi bilioni 16 atia na milioni 500 yukeni tuguta twa kuruga ni muririkanaga mukero ati riu maguta ma ngari mariguragwo na mubango wa thirikari gwa thirikari G2G wathire atia uhoro ucio ona twiragwo ati niguo watuteithirie muno kwirwo nduwe tutigotete guthuthuria wega ati niguo watuteithirie muno thogoro wa maguta ndukae kuhamba na njira nene muthurimi wa mathabu ma thirikari arauga atiriri utaurire maitu maundu macio mothe muregwa mekitwo ni thirikari ino ri ni opaque ni undu ro uguo thege utari na kuri uri ni maundu ma gutucina ma guturehera hathara riu he mundu wihitite akoiga Adani ndeguka guku mundu cio ni uriko hau hekiritwo tuthurubi uyu uri etagwo riri Okia Omtata Okoiti Omtata guthoma na githungu utaure uria Omtata oigite uhoro wigi Adani we are not selling our birthright for a bowl of soup tutikwendia urigithathi witu kihoto gitu na bakuri ya thubu even if the government forces through these deals ona thirikari ingirigiriria na itwikire na hinya uhoro wa wiguano uyu Adani will not access the airport and those other infrastructure Adani matikuhota gukinya kana gukinyira iharo citu ono ndungio kuria kungio guothe mangibatara ate Omtata arauga atiriri he likened the proposed release of JKA to Adani to the biblical story where Esau sold his birthright to Jacob for a bowl of soup. Okoiti nake Omtata ri arona ndetu eno ya kiharo kia ndege na Adani akaringithania na rugano ruri ibuku-ini itheru rigwitwo Biblia kuria Esau Jacob Esau endirio rigithathi wake na mbakuri ya thubu one kana hange njigwa gikuge kiuga ndiwe ni amerago mendirie mwana thani ya njahi ni ugututema ni ambui no ni ugitwa uthirie kwari ngaragu mukendia mwana thani ya njahi Ekae twaga tuite kairitu mugakendirie thani twakahumbite tiekuona hau akwendia twakahumbite nguo cia kairitu manyona gatari ni tondu ndi mumbu yonani nyona gatari ni ucio mwana yanire thani ya njahi
Ule o mutata ugete Adani ndeguka guku ndangihota tutikumwetekeria maundu macio murekera na irore na kou oke atio iharo citu ne tuthie page 2 igwa bururi wageire ithagathago mwarimu arakigoma wa university kai ruhonge rwa githomo na rukoretwo ruhana atia ngweciria ni kwaga kuiguo tondu korwo ni maiguagwo mai marikanire undu no andu cio hingio ri ni nguona wangarita gutangikorwo kuhano no riu ri ni uri muno uria mwarikanira na mundu mugima ugacoka kumuruga uguo ni uru iti uru ni uru tondu ikoragwo ri trust yes maruga tire mwe ti mere ti matatu twaritie na tukaiguithania tanu maragwa nginya CBA ni collective bargaining ona maruga kuma mwaka wa 2021 yeah. maririe magikiranira kirore uiguano ucio one uhingio na matena ona ki matingeirio atire naya nio twihokeire matuthondekere rucio rwitu riu ri ena motisha riko ya kuroka wira riu arauga wiki no ni andu ngiri 30 wiki no matiguthi wira ucio ni wikare ni mekuiga mirothi ni mahenio matuko maingi arutania yo ona magithigo guikara thi kwaranirio ri no mekuigua mena nganja undu ucio ngi ni marenda thirikari eherie the new funding model ya university na wewe nyururirio mutaratara uyu mweru wa kuheana kiria guteithiriria ruto university mathomeri ni unyururitio muno naya ni ambere maroiga matioi na kaini ni ndawonete o haraihu na ngiaria na ngira kirema kihuge no tondu manjetekagio undu wa hingari riu ni manjetie kuna maria njugaga ni ndoigite mutaratara uyu ti mwega ona hari mwarimu raugire ati ni wa guthutukania na gatiba ni regete guthutukania ciana tondu mwana muthini ni ta kuhumbwa rahumbwo riri ruri we wi muthini one ni wekirwo ruri we wi mwana mukia na gutire munini mukia ni gutire munini mukia wangari utakiwikire ngai amuigeire yes utakiwe ka tumete hona ithu niguo ni wangari ndugatuirwo na indo cia papa wanyu acha twirwo we ogethie university ri ithe twikire mundu mugima yes yani no wambie kurorwo we na uhoti waku one ti we na kwanyu mukamaga ng'ombe cigana ona horo ri wa mani atiriri riu we niwe na thirikari one ne tutige gwikira ciana ruri ati uyu ni muthini uyu ni mutongu gutire mwana muthini kana mwana mutongu ati ogethie uguo kiurura okeragwo atiriri nona riu uyu ni muthini agathira nake uyu ni mutongu na nikio twekeraga uniform twe mathukuru maya mathi nigetha tugerie kuiganania tondu ithuothe turi akenya ona kwejo ciana ciagirwo kosikejwo unyenjagu niguo gutire kuramwo njuiri no twage gutonya muno uhoro wa njuiri tuthie page 6 yes niendie hota gathie kuia ira kurari uhoro uhoro tatuhe uhoro ucio page 6 page 6 munini wa muthamaki ri Rigathi wa Gachagua ri ndarari igongona-ini rirekinyitio ni muthamaki wa bururi William Samoei Arap Ruto kanitha-ini kuria Gagarithi na ndona mbica haya muthamaki mahuritwo mbica njega na andu matiganite mundu nguhiuka kumenya muno ri ni mwarimu nie ne ngumenya ucio thutha wa mwarimu etagwo Jenny Kagiri etagwo Jenny Kagiri ni mheshimiwa wa kura Laikipia murugamiri wa atumia muthure ona hari ungi ngumenya tungicoka page 1 ri mbica-ini ri tatuone mbica ya page 1 nona haha he giti gitari na mwene giti giki kirari gikarirwo ni deputy president Rigathi wa Gachagua no rari karira giti kiriku ni ndona mutha hau mheshimiwa Moses Kuria hau thutha wa giti kia Rigathi wa Gachagua ri hena andu eri ngumenya ni ngumenya mundu etagwo Faruk Kibet niwe ciorona na mufuta wa white ni muteithiriria wa hakuhi muno wa muthamaki wa bururi na mendo gunene thutha riu wa giti kia deputy ri hena ungi ngumenya no ndigukiaria muno na ni umaine andu aya ni ndi mundu ndamenya hau tigacio wa gwetera mbere mutha na Faruku riu ciorona hau thutha wa riu giti kia munene ri ndekuriga uciorona ena
ka nä må hiki nä madam wä na white å ndekwä ka atä a ndekå riga na rä u rä ä yo nä timu ya må nene nä rakinyä te igongona-inä no må nene wanake rä må nene wa kä rä ma rä Rigathi wa Gachagua rä ararä na igongona rä ngä ira kå rarä magongona merä ma kanitha matatå kå rarä na igongona kanitha wa Gacha wa Njiriri Steward Revival president nä ararä kuo kå rarä na igongona kanitha wa AIPC Ngangarithi president ararä kuo na nä kå rarä na igongona kanitha-inä wa Catholic wa Our Lady of Sorrows kå rä a Parisho Kirinyaga twä hamwe nginya hau twä hamwe biå president na deputy president marĩ erĩ mararĩ mathiĩ igongona kũrĩa Nyeri president nĩ arakinyire ira kuma Germany gũtũcarĩria mawĩra aramba arathiĩ kwa Gacha wa Njiriri bishop araruta kanyamũ na kũrario mĩario kũu kanitha-inĩ president arerwo ate nä må rigicärie nä nyoka yukeni eribaribe nyoka ä yo ä gwe atä guoko-inä gwake hena kä viper ndigakä må rå me kä nyoka kä rä guoko-inä kwa president nä icång'o raugire å guo atä kä å guo kä nyoka kä gwe na icång'o ndakä ringe kä nyoka kä u akorwo nä rakä ona atä ona thirikari ä no ä na manyoka yukeni maingä atä a no igå rä a kwario kanitha-inä atä thirikari ä no ä na manyoka marä a manene haya president auma kwa Gacha rä arathiä Nyeri deputy president Rigathi wa Gachagua rä ararä Parisho Kirinyaga kanitha wa Catholic igongona rä gä thiä na mbere ndångiuma kanitha wa Catholic ndikana må menyaga å guo ndi waku no wage gukorwo gitutia na njira nene muno kwanja wi mutongoria ni wetere nginya igongona rithire nigetha wiki atia ni mitha igongona ria mitha theru oguo mathaa mararĩana gwitũ gũtihoyagwo atĩ kahinda wario thiĩ acha ũkire igongona ũikare thĩ rĩu rĩ mathaa ma gũthiĩ Nyeri na makuma Kirinyaga maraga gwĩka atĩa maraga kũringana wega ndeto icio ti niĩ ndĩreyugĩra nĩ Mr. Gachagua's communication team andå arĩa maragia ndeto cia mũnene wa Kĩrĩma nĩo marauga hararĩ na time conflict that prevented him from attending the Nyeri event ũguo nĩ ataroi kamagona ma mũthamaki mabangagwo atĩa rũcinĩ haya rĩu rĩ atĩ ndaroi hahe kaũndũ kangĩ haya Wangari kurari atiriri mari hamwe ni megutwarana igongona ria Nyeri niguo president arathi mbere ika arakinya kuo mbere ndaneterera munini aroka ihenya nona ihenya tuthi kwaga tume JKIA ihenya ona hatire hage tuthi kwaga Gacha ihenya tuthi Nyeri tukinye amune magira atwaranire na mathigo ngona ria Idi mari kana president etere munini akinye no rĩu araumire Germany tondũ na nĩ mũtugo wa mũtongoria munini wa mũtongoria akinye kabere kana makinyanire hamwe nĩgetha amũkĩre mũthamaki no rĩu nĩ kuma Germany ihenya nĩ ihenya rĩake kana hii nĩ amũbangĩri nĩo mabanga ũguo mamwĩra nĩ kwaga rĩu nĩ tũthiĩ timu ya deputy president nĩ iratũmanĩte mararĩ kuo already mararĩ kũrĩa Nyeri timu yake no he timu ĩrĩa thiaga mbere endwo na tũgĩthi handũ he andũ arĩa tũtũma advanced team one marariti yarĩ kũna nĩ ndakuonia mwa marariti yarĩ ararĩ athiĩ mathaa mareka atĩa marahĩngĩcana koguo kwĩna andũ angĩ marona atĩ ta kũrĩ ti kũrega araregire nĩ mathaa
na ndungima kanitha wa Catholic mithere kwambĩrĩria. Let us understand the kingpin. Ni tu Riu ni kuraririo president we mwenye ndanaria siasa araugire tu focus na maendeleo na araugire turore horo wa bara mai thoko ugima wa mwiri manyumba maundu ta macio mabata ona ica ikuhe we ndakoretwo akiaria siasa kanitha-ini no andu ake niyo taru no igwa maraugire thirikari no ina nyoka na ni arerirwo president ukania andu yaku kurumana tondu andu agacagua matikurumaga no aku ni mararumaga Gachagua umere maunire kanwa ithege makeria ndeto cia muthamaki wa Kirima niguo arerirwo Wangari ona ni kuraumirire ndeto ingi ati kuna mubango wa impeach Gachagua na ndeto icio ni ikoretwo ikihura hurwo riu ni hindi thiungu iratheruka ikuhagirwo ringi yatengurirwo iracokirio Nyahururu iyo riu ndingihia iyo no ngwire uguo mundu rahagira yo ndingihia ni guthata iyo riu ndingihia. Aya turuge page 8 ni ndeto cia thitima ici ni ndiretha ndere hoke tuciarie muno no turerwo ungegakona thina wa thitima ndugatinde ugithii goti-ini ritingiguteithia na riguo mwihoko wa andu kana Kenya thie gwa tribunal igoti ritingiguteithia tondu igoti riroraga riri Energy Act na Energy Act ndiragituhutia Energy Act favour Kenya Power tiwe muhuthiri wa thitima koguo no thigoti-ini no tuhu mundu mwarathite igoti-ini kuregana na bill aratumeirwo areri wa be orihe na ni mari mutu na mutugo ucio ti mwega we ni mari mutugo ucio tondu ni ndanakorwo ndanakorwo thitima yakwa ri ihingicanite karehe 17,000 makanjira ri hai amuna twarikia kuiguana ri ni ikarengwo thutha-ini na ni ndikire kigina kingi ungekona thina na Kenya Power ndukanoge ugithima goti-ini ndugateithio ni igoti weri hakabere na muiguana nao kwa tribunal nao muthenya wao ri ndakwira no urikia neguo page 14 page 14 Deputy President Rigathi wa Gachagua ona kionagio matharau ngoro yake no nyitirire thirikari cia county amuni aramethera mbeca ni atongoragia kamiti ri gayaga horo wa mbeca kana rorago ria county iraheo mbeca ni aramethera bilioni 60 iria matarihitwo na magite kuriho ni undu wa riri watho wa Division of Revenue Bill 2024 nduri rahituki tondu watho ucio niguo uheanaga hinya wa kurekereria mbeca icio nona mbeca iria cionganio ciothe bururi wothe 15% yacio nicio ineagwo ma counties kuringana na watho wa gatiba one no ibati ukorwo cinyingaingi hindi ya BBI ni ndaigua gukirwo ikinye 35 na ni mathabu maria maroretwo ma thirikari one oguo mweterere shiringi ni roka na ndona ni mbeca nyingi tamenya county itinetwo mbeca cia July na August ndirona maramurika horo ta shiringi bilioni 60 ya 60 billion nicio matanetwo oguo na niturigite kuga hangikorwo arutia wira county mundu na gathire gaku tiari so guona turekie na page 19 if you allow me nigetha horo wa sako nigetha tugena hida ino ngina ndeto nyingi muno kwaja cia guku kwa Kirima page 19 uhoro wa SACCOS ruhonge rwa thondekirwo rwa gutigirira ati SACCOS itiranyarira amemba na no nginya irumirire mutaratara na watho ta uria umathirire kuratuika hena SACCOS cironanirie poor financial health na SACCO icio ni hamwe na Mwalimu National Safaricom nicio cionanitie imwe ciacio nicio cionanitie kwaga kuigiririka uhoro wigi maine na mathabu na kuramata Mwalimu National Ukulima Boresha na egeretwo Kimisitu they are struggling nikuga muramatire wao wa beshari we no tingia rutoria mathiriirwo ni watho sasa ni ruhonge rukite guteithia amemba a SACCO igua the breach of critical supervisory and regulatory requirement means that the five may not withstand economic shocks in the short term
sako icio cota kuremwo gwitiria economic shocks. Na kuga economic shock ne kuga ati kungigia na guthingitha hanini kwegie utonga na thuguri sako ici itingitire na kwa gwitira ne kuga atiriri itingikuhota gukuhe mbeca riria ihinda riria wagireire haya taru harero haha atiriri ati total asset ratio should remain above 8%, at which point the organization's capital surplus is considered large enough to absorb losses in case of economic shocks. No turio na ndo besha. Bodo gwito bwaribo kebishori. No geto taurero horo wa economic shock na ratio. Na at the total asset ratio should remain 8%. Capital surplus. Ichiro ikoda ndo ale maketa mathafu maundu makire nikio tutegucitonya muno thio turamenya muno ni atika ni irathingitha sako icio na tariu hena ingi turero haha aside from the 5 top credit societies other tier 1 SACCOs ta Harambee Sacco, Afya Sacco, Kenya Bankers, Magereza na Amika have failed to grow since 2022. Na tier 1 no igwa ni sako ile riu shina murumo iria nene itikorete irio haria kuma 2022 ugo ni kuga andu matieka mo maigaga kana irio haria itiri utonga ciongereire ni kuga atiriri itikoretwo igithukuma wega no tigo kiuga ati mume sako acha ona ni ruhongero ni kwanira rwanirira atiriri andu makorwo maitho ona tikuga ti haguku kana ati ino tongoria muru acha ndu andu mata kuga he no aigwa sako ito ne agweto acha sako hii sawa kira chekete ni utonga citarongerera na ndeto no ya sako ni kwendo tamanio wega ni kwendo rorwo ni ndi mu sako biu ni kwendo riri wite mundu kumenya mathabu no horo wa sako tondu makiri kuo agutaririe wega amuithio ni twarigwo ni maundu mamwe ha total asset ratio 80%, capital surplus, economic shocks kaba gwitikira cia turituhira twakinyie hau etha tuge hinda na the standard eroiga atia eroiga dilemma of having a convict for police boss ne kuga atia maitu no convict no ne kuga atiriri kwina kiriga kana kiaga goro uguo ni undu munene wa borithi wa ihinda ri ni mundu mutuire afatie gukorwo ku afatie gukorwo etwarite njera undu ucio ngi ati ni murerirwo Germany kwe mawira 250 maheni atia gotire mawira mariko na andu maragethie oi wangari wathi ukanjetia mburi yukeni ndurona how what jobs Germany denies Ruto 250,000 deal yukeni kai ona matikira kirekiria muthamaki witu akihumuke onao kore gutiaragio maheni guko kwanyu no mwari maheni muthungu ndakitikira maheni gutire mawira meko no titamaya tucokereria Good, karibu sana turekie umuramuri wa magatheti rucine rwa umuthi thutha ucio ni gukorogea mukira mweshimiwa Mwangi wa Kiunjuri mubunge wa Laikipia East na mutongoria wa kiama gia TSP na ciuria iria ngoria mweshimiwa Mwangi wa Kiunjuri ni iria inywe mukundumira na njira ya SMS 22488 kiuria giakwa gikorwo kimwetu kwe mweshimiwa gia kumuria we mwega arikia kunjira ni mwega kana ti mwega guthie kwa message cianyu ndemurie ciuria toria mukwenda orio na muno turari uhoro wa the Nyahururu declaration uria kurahitukirwo kuria Nyahururu ni abunge 48 aria marahumbire thumbe ya uthamaki wa Mount Kenya Professor Kithure Kindiki
ona we Benjamin Wangari utano ima no ukundigira kiuria kimwe kire ngiuria Mheshimiwa Mwangi wa Kiunjuri no kwa ihinda riri ndongoria tuthie ngatheti ya The Standard. Ngatheti ya The Standard ni twatinda tukiheana uhoro wa gitwe kiao ikiroiga ati kwa ihinda riri kwina kiriga kana kiagago amu borithi iratongoria mutongoria wa ihinda mutwire atwirirwo muthenya wa Jumaa. Na hetu thurufitu hau gitu kiambiriria-ini kau ka Faith Odhiambo tatoma. The court has jurisdiction over the acting IG and there are other constitutional avenues we will consider. Mutongoria wa LSK kiama kia mawakiri bũrũri-inĩ Faith Odhiambo niwe ũrauga ũguo koiga igoti na ũigĩrĩrĩki ũhoro-inĩ wĩgemaine na mũnene wa borithi ũrĩa ũratungata kwa ihinda rĩrĩ kwa ihinda na mawĩigĩrĩrĩki mangĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ gatiba. Ngwĩciria arauga nĩ ũndũ wa andũ nĩ marathangania no kũmũnyita no anyitwo ni wabici ingi ciage gatiba gatiba ina tucira tuingi twagutuma Masengeri anyitwo na athie njera ni undu wa kunyarara na kuira igoti. Taura gaka karario ni Usalama Executive Director ogwitwo Caleb Wanga aroiga this is a complex issue. The IG office is under scrutiny. Someone might file a case to declare him unfit for office. Oyo nodo murito oyo tiodo muhuthu wabici Inspector General wa borithi ne kurirwo maitho mundu no waguthuka igoti-ini athitange oige Masengeri ri ndabatie gukorwo wabici. Tathie haria page 4 ndetoe wone urera atonya tonywa ni ndawakinya ho na kuratuika Gilbert Masengeri na ikarire gite ni wa ihinda kwa ihinda riri amukaje njira niwe wamurirwo ni president nigetha atuike wa gutongoria etikirika twetereirwo bunge mwetekere na Douglas Kanja wito oe giti niguo ni andu morire hindi no ya maandamano andu acio ni atatu brothers igire no ngi umwe matire moneka mieri iri riu kuma mora mundu no ore kuweri bururi uyu na niko nyito manyitirwo ona kindu kiria kimakagia ni ithue a Kenya ati mundu ni ora na ni ora na tugaikaroro uguo riu riri atirwo na igoti ri etirwo thabari mugwanja akirwo uka ututaririe kuri andu aya mari watwira tondu we munene uka Masengeri uka maita mugwa akingathia itondu akina mawira maingi riu kwaga guthie ni okay akiraga guthie riu no aigua mundu uyu nikiora twikire ohuo na korwo ni mabũrũri mangi etigate guku ni Kenya gitaru kia Africa korwo ni kungi ndangiri wira aya tani to the page 2 tondu ndaiguo kenjera ati hena mawira ma Jerumani hena mawira ma Jerumani na bica njega muno haha ya muthamaki wa bũrũri ugi mutongoria William Samoei Arap Ruto marageithania ngeithi cia thayo na munene wa thirikari kuria Jerumani etagwo Chancellor Olaf Scholz. Gutire na mawira 250 Germany ni maigana mekuo tondu mawira no nginya maikorwo ku muthamaki tundangihotwenia mekuo no matingekinya maya ni marekiranire uiguano ungiona ministry ya ugitiri wa thiini ri kuu ri ni wera ataririe kauga ni marekiranire kirore na maundu maria maiguanirwo kwina mieke thirikari ni aguku Kenya ni kuhariria andu acio no gutinerwo ni andu aigana witora ugina ni andu 250 Germany rauga tutinarikanira ni andu aigana acha agikiro kiriku na aigana o gikiro tuga kone Prabas ni aya akoro ni andu a thitima ni aya akoro ni andu a gutwarithia marori ni aya gutinarikanirwo oguo na gutinarikanirwo atiriri maira maya maigana 250 na ngania niwo muiguano ucio hatire na ne bũrũri wa Jerumani urakria uhoro ucio igutheria amu ngwĩciria ni maramenyire Kenya ni tuhenagio twaĩrĩtwo mangĩ mekuo tugicoka ningi gukigua ati ningi matire kuo mawira riu nigetha matikaingire mutondo-ini wa maheni marona ithu tareke twarie mai na marerire BBC mararage na nyumba ya mohoro ni maruga woi maracoka marandika mutambo wa X
tuthi page 3 tondu Karanja wa Mekine ndenda amenya Gicaina acio ri mawira turathi ku replace andu ni makurire Jeremani oga tuthi page ke page 3 ri page 3 mutithome ruthiomi rwa Gicaina andu aitu kairuta kine na mbeca take mundu wi Gicaina imageithanagia atia aho ndere ndo ingikwira ndonaigwa takaroka gatiraingirana nderetwo ni tondu kiui nani dio nderetwo ni Maina wa Gwanzu Maina wa Gwanzu Baba Esther na je tora China mageithanagia tikao ni hao one nyamune one ongojaragia ni hao ne komo we mwega hello taru tuga ogadia ni hao Wangari ni hao itu thoma kinyamu giki nikio indi nikio kiaragio ni andu aria aingi muno theini wa ni China ukire makire mandu bilioni 1 1.4 billion nona guku gwitu kwina kambuni 400 cia China ciraruta mawira na China ndoe githungu na ndoe githweri ala nderutaga na ndironire hende mwa yori wa mitumba kimenderia nguo kuri ari muru ri marahuthira app yori akaria githungu app ekaria Gicaina nigetha uyu waigue nona riu moraria nake na thimu ndakurengera 10 ona ikamenye nyenye 10 atiriri hena mbeca haha tondu ni ukurihwo kuma 100,000 nginya 150 o mweri gutaura githungu kana githwairi ukiariria Mucaina no ngimwariria ru Gicaina giake ke mandarin gitwa mandarin ni mandarin ungeria ruga yo ri ni ukurihwo kuma 100 nginya 150 tondu ni aingi muno thiini wa honge cia miako engineering ugendi na githomo huku Kenya kwina kambuni 400 cia China na matiwe githungu na matiwe githwairi moyo gikwao oike mandarin riu ungethi umenye kikwao wewe mbeca-ini icire mundu ni agicarie ruthiomi rutithomagwo ihinda iraya ni wona ogitwo mu translate jawa Nairobi ni 7,000 yokeni na gukuwe taru tugane maraka kwa nyumoro handu okuo kuma Nairobi muthimoro nigetha umutaurire uria kurerwo egugukuwa ndibure hane warubaga we are now kireo kimura na Gicaina mugicoka akune 7,000 ici ni mbeca ni takuoyani haya ikomenya Gicaina kwina bia ici ni bia adu katakataka 100,000 na 150 icio ti bia nini haya nona we guku Nairobi riu we guku Nairobi ri kumutaurira kaundu kanini ni 2,000 atia taru oke gukuria eha umwire EKICC 2,000 ine ngo dikoroga makore ya tauni otakiwe Gicaina ndamuona ne ngogaria kumwira ngomwira na Gicaina no guthi gucikwo thukuru ndona mwarimu akiuga haha ne guthomane na ihenya no coke kumwira kwena mwarimu uretwo Njoroge na ti wa Githinji uratuthomithia Gicaina amenyeire ri na hakiri muthondeki wa curriculum ugwitwo Faith Nyaboki aya andu monire kuraihu ni tikuo no haha tangi riu tha ici ungimenya gi mandarin wina bia ucoke umenye ki arafu riu we ni waumira ndu yo na igomano nene ni kubataranagia mutauri ni tondu mangiko ni maratanya mundu kuma Mucaina tari uria kurathia go China ungirage kuirwo ni mutongoria wa bururi nona tha ici tugatinde ukenda ati mwana waku amenye French iyo ni athiria ga Gispanyora riu ni amenye Gicaina nikio kiraria ni athomithio Gicaina na one kwanyu mutikaga bia na amenya Gikuyu kwanyu ni koima bia kwanyu ni koima Mucaina ni amuingatira bia no uthome Gicaina kuria University of Nairobi Kenyatta University Moi na Egerton University marathomithia nginya unduire wa Gicaina njugaga unduire ni kindu kiuru unduire ni mwega we moi culture kai unduire ni horo mwega riu amenya ri riu kwajereke ngwe no na ithue tuna advantage ni uwe githungu ucoke umenya Gicaina riu nginya guthie kwao kumathomithia githungu ene nguririkana murata wakwa gwitwo Karungo wa Thang'wa ni athiete kuo
agitura wega muno agithomithia no kakirugama muteti na agithurwo na koretwo we ngwicina riria kurathio China kana riria China irokite ri ni aigua wega no ngimurora ri ni acenjirie ni atheukire ni indo ni agire indo murata witu ngirega kurugama kaunti ngima ri na agathurwo ngirega gucemania nake na kirumia thi ukeni ngiamba kwehera ithuĩ gĩthũngũ na gĩkũyũ wakang'ethe ũkaũngeithia nĩ niĩ ndumenye gĩcaina menya karũthiomi gaka nĩ kega aya tũthiĩ mbere nĩ ũndũ wa mathaa page 6 tũrerwo President William Ruto haya mũndũ wĩra tondũ wa loyalty na ni wega na gukorwo wi murata wake mundu ni tari wingi gukora handu weri na wi murata wakwa ndungejigoro uguo ni ukuhe kibarua ni ukundigira kanyamu agacoka akahe mundu wira tondu ni murata not competence acha yukeni tari ni akore he andu akoretwo na kuma tene wa tene Mheshimiwa Aden Duale, Kithure Kindiki, Kipchumba Murkomen na Davis Chirichir. Kura tukasho ni aratake muno. Na ni acio ni ta Murkomen ni murata wake tondu riri. Ungikirora niwe watumite tukanegena ni maratuonia kiria ri matauko ri. Ni undu wa gathae kiraga. No ni turerwo haha kiria kingituma ukahe andu wira na njira teyo ni gwitigira. Amuno makoro makuwe muno. Na magia ukoro hakuwe nawe no makumbure. Maria waneka no ngirora thiini wa thi yothe ri mutongoria ndagaga andu oyaine muno mamukuhiriirie no ngiaga andu acio ningi nao ni ukorwo wi hatikaini na riu we tondu wi munene kuria kwa Inoro ri ala yaku nia ala yako andu aku nia andu akwa ni kama waka gethe no nginya mutongoria akorwo na andu ake haha ndungithio ni ukwanekwo ni harenda mundu ungita ona wikite urio wikite ituge ciaku neguo rikuratuika President William Ruto ndariganagirwo ni ituge ciake ni aririkanaga andu aria anaruta wira nao na njira nguhi ni ari ngatho ciake ucio ni uhoro wa ma he maundu twanerirwo angari na matire mahinga page 8 ni miaka ire kuma twagia na thirikari barabara ya mau ikinyete ha tondũ ndona yandĩkĩtwo haha mau kura he mbeca iria cirigite gukai 40 billion 40 billion ina twikite ni gukorwo igitonya barabara cia mau haya ni twaritwo horo wa riri Aror Kimorera ni demu na muthamaki wa bururi William Samoei Arap Ruto ni augire ni araneirie na prime minister wa kuria Itari barabara ya kilomita 40 kuma Njoro guthi wa Rubaga kwanyu onayo ni imwe ya iria iratuika ni igucokerera si ifati ukorwo ideku yes na ni ndirakwira haria irira tha ici ti ndeku no bilioni 40 iria ndiraiguire ri nicio iratuika ni bareyo ni imwe haya Maushe Sururu Road in Njoro na ICT Digital Hub in Kakamega ndari horo wa stalled project maundu magiro ko marikite no ti mare kumiaka iri ya thirikari niguo turerwo iria twanerirwo no hatiri onake ni Bireto Tot Road in Elgeyo Marakwet 6 billion 64 ultra modern market in the Eldoret CBD Eldoret kwari gwakwo thoko nene biu 500 million agriculture EPZ in Tinderet expansion of Lake Turkana wind power no he kundu riri inyu mukiuga kwanyu mutirona ri he kundu kutaraga indo he kundu kwiri nuku Kikuyu na Kiharu yukeni ta Kiharu haha ri ikinyerete Sweden atia mundu kwenda guthirura ni ta Nyerere akiuga mundu Kenya Nairobi riu ngenda kuona rurayo rwa Kiharu ungenda kuona bara uria ciakagwo thie Kikuyu ni gatheti tini muradora atia ni gatheti ro mwandiki ni mwandikite na ithuĩ twandikaga maundu turona ni haya tuthi page 18 ndo wa mathando na Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũre ni akinya page 18 page 18 ngetha tũrĩkĩrĩrie
Page 18 turero uhoro wa county iria ciota kuyuganiria bia. County iria ciehonagia page 18. Page 18 ni ndakora haha bica ya muthurimi na murori wa mathabu wa bururi. County iria ciehonagia wa budget. Nona county iria county iria riri ni tawe urime ugena bebe ciaku na ginya cia kuheana. Ati ginya mugeni ni ukumuonera irebe kana ikoni aria bebe. Tukahane ta maitu ari magoci ya kuria. He county cio cie bia pio ginya ni mahotaga mbeca cio guka kwa county iria ingi na ndari horo wa county ithatu. County ya Nairobi niguo itongoragio ni Johnson Sakaja. County ya Narok ni kwa Ole Ntutu. Kwa Ole Ntutu. Na Kiambu kwa Kimani wa Matangi. Icio ni na Kiambu ni county area nene ruro irahota kuya mbeca kwa wingi. Hatire county ingi hotaga. Ici ke ciothe ni hoi ni tuhei rairuhi. Nona Kiambu Kiambu ingege wiathi yake ikaria ne kira maundu mayo mothe no uceni itari undu ati githondekero gicikiro kia meri no Kiambu ehonaga iriaga irio maita matatu irio njega na ekahe ni iba ne ndongu Kiambu iko sawa Narok na Nairobi. County icio ingi ni Jararuhi cia gweterera oko ni kwega ni wigithitie ngwina indo ngoda gwetha kanyamu guku Kiambu ukathi uke ngoda gwetha kanyamu guku ndawikarania na itonga kwa tuciarirwo thi uke ta uri ari ta Narok ri Narok na yoro ya mbeca paki iyo yao irakimwe ya kwi 5 billion paki tu paki na cirongerereka o mwaka ngwiciria ona utongoria ni umataga ona governor mwenyewe ri ngwiciria ni kumataga na governor no amu mungi gitongorio ni governor kurita ri naigua ni mugukihituko no mundu agikona kioneki kiega governor no ahote kumurehera mbeca nyingi ni tweragwo muno hindutho wa devotion guka ni mutigaire njunyaga agatwira murorie mundu uria mwathura county ri guthura governor mugi iguthie mbere ri guthura governor Kirimu mugutura hau page 21 no chine tukaria rucio ni cia macani tugaciaria rucio na munene wa KTDA NOC Njeruga ya tukinyeria turerwo arimi metereira bonathi oriri kwina ngahiha itheine imwe cia macani hindi icio ciothe wanaigua mbia ni iroka nginya kurimira thogothogo ndimenyaga ihana yumaga naku becha anga turarihwo atia kuna kurarihwo atia riu hena andu meo maraurura guku central magikithagia andu tumathabu twa bonus ithuĩ turarihirwo kwanyu murarihwo atia ni mwatunywo anga ki bonus ni roima kiumia giki ithuĩ gwitũ warubaga gutikura macani ni ukamunjuriria atiriri ithe ire hagwo tofauti ni undu wa andu ndaukirwo tu haya maithane kiuria kiegai taru ndona githikiretwo riri reke tucoke ho taru ni ndona ngukurete page 21 taru he githikiretwo Theta Ndarugo Matara taru ngirora Theta na Ndarugo marari ciringi 50 Matara ciringi 48 Kagwe 44 Gacege 46 riu urenda kumenya tofauti yo niki na ni cia kumwe kiria kimwe riera ni rimwe kana kuri matuaga mururi nangi magatua maria matari mo dio ikwenda guteteria ndimoi ni no njurire mabeni ko ni ndatuire ngire ya thukuru ndeto icio cia macani ndirueire reke ngoria munene yoka tofauti yo ni yake ndukireke turiki na page 11 ni ndangaga muno page 11 ni ndeto cia maguta ni maguta ma kiria ri magari ri ruhonge rwa epura ri korone ndi na hinya ni no rwa berwe here tondu ni kirweka rugiuka ri tuonete ruo no umuthi uyu ri ruturithagia ruo ruru tondu he mbeca tuongereirwo na igoti rikirugamia na tuongereirwo minister wa tene Mukomeni augite atiriri ni oria mawoni ma muingi warega ciringi 7 etagwo ni road levy
road maintenance levy kuma hari ciringi 18 ri riu ni 25 ciringi 25 vengi igoti kurutwo maita na nio mahurithagia thirikari aya mutari wa thamaki ni mamwire oyo nio maramuhaka ndoro tondu twita Kenya ri ciringi ici mugwanja ni kuyuo ithio twe ni kuyuo na ndugaire ciringi mugwanja ni mbia nyingi tondu ni o lita ya maguta ni na gutire ngari nyua lita 2 ni kuri iriku ya kawaya no kiraga tu ya na 50 plus aumire tu hauro wai hahari rũhonge rũrũ rĩ abana nĩ rũthondekwo ta rũngĩ ndonete rwaga na ungumania rũkĩeherio kuma KACA rwatongoragio nĩ Patrick Lumumba abunge makĩhĩtũkia rũgĩtwo EACC akĩrwo we rũgamie rũhonge rũtarĩ ho thukuru wa watho rĩu na rũrũ nĩ tweherie haya rĩu tondũ wauga andũ arĩa mataraga president rĩ uhoro ni mukinyu ni akuigua ndeto ni akuheo amu ona mheshimiwa Mwangi wa Kiunjuri muthurucio mwata wakwa eguko mubunge wa Laikipia na mutongoria wa kiama gitagwo TSP mungeithirie muno uhoro ni awiguite ngumugeithia tondu nake mirugamo yake ndugathake ndabikuaga goro uguo Wangari ndigira ukiuria kimwe igĩũria mheshimiwa Mwangi wa Kiunjuri muria tiriri aragia rũthiomi rũrũ njaragia na ni aroine amu ona aragia na thimu na ni kurumenya andu makamukua ta taramenya ati ndari undu era andu ni thimu iriaria muria tiriri nyumba ino itu ri ndirari horo wa 2027 umuthi ri tuikaire atia umuthi nyumba ikaire atia ni njega uguo tu ucoke umurie atiriri andu aitu ri na ni ecariria ri na ni murata wa president ri mekumwihokera atia kwihokera mheshimiwa Mwangi wa Kiunjuri ndio ndiramwona ta mheshimiwa wa kuria Laikipia East ndamweta mutongoria wa kibũrũri tondu turutanitie haraya niguo ni wega gukwirete kiuria kingigwe no ngeithio mungeithirie gukwirete kimwe warehe igiri ndongerera no wega tondu mami ni anyonirie anjitia ngo igiri ndarehe igiri tigiri ni watamuragwo othi urehe rungi sarengio ndugathie haraihu ni gukuona thaa 3 ndina riboti kuma kwi Njoka wa Githunguri Dairies ni gukurio kanyama gwakwa tita guko kumagwo asante.